God show his favor upon your life. Mungu akikwambia nzige, unamwambia Kenya belongs to God. Nĩ tondũ wĩ mwarĩre metha ta Mefiboshethi ũrĩa arĩirwo metha atĩ arĩrĩaga thĩinĩ wa metha ya mũthamaki. Na kiugo kĩa mũico gĩa bũrũri wa Kenya gĩkoragwo na Ngai. Rathimwo nĩ kĩhunjio kuma kanitha-inĩ wa CFF Kiambu o kiumia thaa 3 cia rũcinĩ na gũcokerwo thaa 6 nginyagia thaa 7 cia mĩaraho thĩinĩ wa Kameme TV. It's easier, it's bigger, it's better, it's Grand Mega Draw. Cheza na shilingi 50 hadi shilingi 2,000 na ushinde mega cash ya 200 million. Isitoshe, kuna mega bonus ya up to 20 million shillings kila Jumatano na Jumamosi. It could be you. Nenda kwa M-Pesa paybill number 777 000. Andika neno KTV. Cheza na kati ya shilingi 50 hadi shilingi 2,000. Raundi hii ni more draws, more cash and big wins na Lotto. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Let's live it up and party and have cracking good fun. When it comes to edutainment, DSTV's number one. Is everybody ready to go, go, go? We've got the zaniest characters to transport you away. The party is cracking, so why not come play? You're gonna love it. We've got so many channels and a ton of new shows, like Disney and Nickelodeon, where anything goes. So live it up with DSTV. We bring the fun. You know we're number one. Kuma Kirinyaga kĩrĩ mbirũirũ kĩa njahĩ mũtambũrũko wa Nyandarũa. Ũrerorera Kameme TV. Nĩ hwainĩ mwega na hwainĩ ũrĩa ndĩrakĩhoka atĩ nĩ watindia wega mwĩroreri wa Kameme TV. Na rĩu cikũrĩkie kwĩhanda thaa 1:03, nĩ ihinda rĩa mohoro matũra-inĩ, tũkũmenyithia ũrĩa bũrũri wa gĩtinda. Reke twamũkĩre mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie. Borithi kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ marathuthuria nini ya cibũ erĩ nĩ gĩkuũ kĩa mũrutwo wa form 3 harĩ moko-inĩ mao mwena wa Gĩcũgũ. Mũtongoria wa Azimio Raila Odinga kuga gũkuruhania mĩrũrũngano ya mũingĩ na ciĩko cia wĩkinaĩ nĩ njĩra ya kũhithania ciĩko cia maabithaa a borithi harĩ kũraga arũrũngani. Munini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua kuga we na President Ruto matirabatara gũkuruhanio mĩario-inĩ ĩno ya ũiguano. Na macio no matemo, reke tũkorwo tũgĩgũtambũrũkĩria riboti icio na njĩra ndaya. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri, tũrĩ na Wagaki wa Mũthoni arĩ mũthathaũri na njĩra ya ciĩko. Maabithaa a borithi kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ marathuthuria anini arĩa macibũ mwena wa Gĩcũgũ kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa mũrutwo wa kĩrathi gĩa form 3 na njĩra ya kĩriga. Kũringana na mũnene wa borithi mwena wa Gĩcũgũ Edward Ndirango, mũrutwo ũyũ wa thukuru wa thekondarĩ wa Karucho araikĩtio ngono nĩ mũnini wa cibũ wa itũra rĩrĩ rĩa Mĩrici. Thutha wa aciari ake kũhũra riboti nĩ atumĩte ndũgũ ya kĩwendo na mũirĩtu wa kĩrathi gĩa form 1, no thutha-inĩ riboti yahũrwo atĩ mũrutwo ũyũ nĩ aruta muoyo ĩndĩ auma na bĩngũ, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte ngarari kana ũtumũrĩte ngarari gatagatĩ-inĩ ka mũingĩ. Mũingĩ itũũra-inĩ rĩa Mĩrici gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga ũtigĩtwo na wagagu kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa mũrutwo wa kĩrathi gĩa form 3 thukuru-inĩ wa thekondarĩ wa Karuco, gũkĩrĩkana erutĩte muoyo thutha wa gũkorwo na ndũgũ ya kĩwendo na mũrutwo wa kĩrathi gĩa form 1 thukuru-inĩ ũyũ. Nĩ itũ tũganĩtio barabara gũtigirwe mbu atĩ kuna mũndũ aitĩra gũkũ kĩanda kamwana kanimba twoka na gũkũ kĩanda twakora kindu andu kindu ta 50 ugu tari bara ngurire ndakora andu ta 50. Ithwa mwana akanjira atiriri ni karenda kugurana na ndingitikira agurane gwa kabinda kariku gaka ii tondu aro cukuru ndirokia nyaga nio ndagurwa thimu ndewa ona mwanake necuria ndarigwa na mundu arecuria atuike ona na igua kariu kau ga gukua ii ndabotaga gwicuria ringi nikao acokera niki. Ihurirwo ni sub chief wa area ahurira OCS wa Kiamutugu kuruta mwana kehang'ire konekana keitite kuringana na uria riboti yukire. No riu anini eri a macibũ nĩ marathuthurio nĩ maabitha borithi kũrũmĩrĩra ndeto ĩno, gũkĩrĩkana marambĩte gũikia ngono mũrutwo ũyũ thutha wa aciari ake kũhũra riboti nĩ atumĩte ndũgũ ya kĩwendo na mũrutwo wa kĩrathi gĩa form 1. Tulipigiwa simu kitu saa 6 hivi tukiwa stage tunabebananga na nduthi, tukaambia kuna kijana amejihang kwa muti na huku chini kwa kahawa, ndo tukakuja. Kumite kwao gerirwo ni ithe wa mwiritu gicukire mucii oka nake wi cibu amunengera cibu mwanake anga nĩ no tondu cibu ndari hawa na twacemania na cibu nĩtũkũmenya who transpired. Kũringana na mũnene wa borithi mwena wa Gĩcũgũ Edward Ndirangu, riboti ĩhũrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Kĩamũtũgũ atĩ kũrĩ na mũrutwo wĩrutĩte muoyo, no thutha wa gwĩkinyia harĩa gĩko gĩkĩ gĩkĩkĩire makorauma na bĩngũ, ũndũ ũrĩa wĩkĩrĩte nganja. Aikari nĩ matarĩirie ũrĩa matigĩtwo na kĩmako kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa mũrutwo ũyũ, makĩyũria ahotire atĩa kwĩruta muoyo arĩ na bĩngũ. Mukanda karia keitite nako kanyongete kabisa undu ona kangeria gwiteria gatingiruta no moko meri kauma na bingu kauma na pingu itinĩtio gatagati mwena una kasara na una kasara. Riu nĩ morĩtie maabitha borithi gũtabania ũthuthuria wa nĩkĩ gĩcũngire gĩkuũ gĩa kĩriga kĩa mũrutwo ũyũ. Ũndũ vau mwana anyitirwe na atwarwo gwa sub chief acoka eruta moko-inĩ ma sub chief ora atĩ oka gwĩita na bĩngũ arabu nao arĩa mamũtinirie nĩ ao tũtiramenya tuma maku mũno. Abitha wa ũthuthuria wa DCI Millicent Ochuka augĩte anini erĩ a cibũ nĩ marĩkĩtie kwandĩkithia ndũmĩrĩri ceceni-inĩ ya borithi ya Kĩanyaga o rĩrĩ maratabania ũthuthuria wa kũmenya nĩkĩ kĩracũngĩrĩria gĩkuũ kĩa mũrutwo ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ. Kũgiritania mĩrũrũngano ya ngwatanĩro ya Azimio na ciĩko cia wĩkinaĩ no kĩgwatio kĩa maabitha borithi gĩa kũraga arũrũngani. Ũyũ nĩ woni wa mũtongoria wa ngwatanĩro ĩno Raila Odinga ũrĩa ũmenereirie thirikari ya Kenya Kwanza nĩ kwagarara kĩhoto kĩa mũingĩ gĩa na kana na njĩra ya kũragana. Oho Raila augĩte mũingĩ ndũrarũrũngana nĩ kwenda ĩndĩ nĩ kumana na moritũ maingĩ ma kĩmũtũrĩre. Ĩno nĩ thikũ ya kerĩ ya mũtongoria wa Azimio la Umoja Raila Odinga kwamba hema gĩtarũ-inĩ kĩa Nyanza. Ũmũthĩ we na thiriti yake magĩkinyia igongona-inĩ rĩa kũhingũra kanitha wa Seventh Day wa Odho kaunti-inĩ ya Kisumu, na thutha ũcio igongona-inĩ rĩa kũhurũkia anake erĩ kaunti-inĩ ya Vihiga arĩa marerĩkana moragirwo nĩ borithi hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Azimio. Ũmwe wa marĩa mekĩrĩirwo arĩ borithi kũhũthĩra hinya mũkĩrũku hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Atongoria ngwatanĩro-inĩ ĩno makĩmenereria kũgiritanio kwa mĩrũrũngano ĩno na ũthũkangia wa indo cia mũingĩ, makiuga gĩkĩ no kĩgwatio gĩa borithi nĩguo maite thakame ya Akenya. Polisi waliingia kwa estates baada ya maandamano, wakavunja milango, wakavamia raia. Long as our children keep on dying for no reason, we will not be subdued. Which property are you destroying in Sondu? Which property are you destroying in Migori? These are basically excuses to kill Kenyans in cold blood. Raila Odinga akĩhinyĩrĩria mũingĩ ndũrarũrũngana nĩ kwenda ĩndĩ nĩ njĩra ya gũtetia thirikari nĩ ũndũ wa kwambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre na ona no matetie thirikari kũgerera njĩra ingĩ. People are not mad to go to the streets merely because Raila said go to the streets. They're going there because of their good reason to do so. They're talking about high cost of living. They're talking about high taxation. And next time, we're not going to ask people to go out and demonstrate. We'll tell them, kaa nyumbani. Mũtongoria wa Azimio no ongereirie atĩ nĩ wĩigĩrĩrĩki wa thirikari ya Kenya Kwanza gũtungatĩra akenya othe mategũthutũkania arĩa matamaikĩirie kura akĩmenereria gũthutũkanio gwa kabira imwe. Kenya does not consist of only two tribes. Kenya consists of 46 tribes. Even those who did not vote for Kenya Kwanza are Kenyans. Ũteti wĩgĩmainie na mĩario ĩrĩa mũnene wa borithi Japheth Koome erĩga kwaria no wĩyumĩririe atongoria ngwatanĩro-inĩ ĩno makiuga nĩ meharĩirie kũhũthĩra njĩra ciothe gũtigĩrĩra Koome nĩehera gĩturwa-inĩ gĩkĩ arĩ nĩ hamwe na kũhanda cira igoti-inĩ rĩa kĩmabũrũri rĩgiĩ wĩkinaĩ ICC. These are real people with real families. And then somebody has the audacity to come and say that we have gone to the mortuary and bought bodies. Mtu anaitwa Koome lazima akome kuwa IG wa Kenya, sababu hafai kuwa kwenye hiyo ofisi. Hatuwezi kuuza maiti kwa sababu ya siasa. Kwa hivyo wabunge wale wako hapa, na nimeona wabunge wako hapa chap chap, kama mama Abuyo Rose, eh? Uende bungeni upeleke mswada, tunataka huyo Koome aende nyumba. Ona gũtuĩka atongoria a kĩndini nĩ makoretwo makĩhinyĩrĩria mĩario gatagatĩ ka mĩena yerĩ nĩguo kũnina ndũgamano, mwandĩki mũnene kĩama-inĩ kĩa Jubilee Jeremia Kioni nĩamokĩrĩire nĩ kwaga gũkũmithia njũragano iria cirerĩkana citabanĩtio nĩ borithi. Want the church to remain steadfast, if only to be seen to be on the side of the people. If the church cannot condemn the killing of Kenyans by police, 72 counting, then we start getting very worried about the church. Mĩario ya ũiguano ĩgĩtanyagwo kwambĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ kiumia gĩũkĩte. Njikanĩrio ya mĩario gatagatĩ ka President Ruto na Raila Odinga kĩng'ang'a-inĩ nĩ ũmwe wa marĩa hihi marekĩrĩra nganja umithio ũrĩa ũkaumana na mĩario ĩno. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Na rĩu kũrũmĩrĩra riboti ĩyo ya Mũmbi wa Chege tũkwamba gũikĩrio oro hanini mwĩroreri wa Kameme TV na nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria tũrĩ ona riboti ingĩ ndũgathengie mũtambo. Maya. Heri Mr. Kenya! Unachukua hapa na cubes una. Huu ni mtu anachapa sherehe, si ndio? Eh, utakataa. You create a love story which is going to end up as a life story. Nimeweka mkutafuta tu kweli I'm smart. Umesema ulikuwa mwizi? Unataka tu kunibia tu roho pia. Kama umezima nyamaza. Utachapwa na Mrwanda wewe. I like him. I don't like light skin girls. Mom is talking. Mom is talking. Usipatie uchali Mike tena, wacha aende. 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 Education is changing for the better. Gone will be the days when teachers had to sift through books upon books of homework, when they walked around class just to ensure they connect with the students, when not coming to class meant missing lessons, or when they worked extra hours, usually late in the night, to ensure all students understood. Introducing the Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets, and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus learning management system is at the forefront of this change. Wewe, wikendi ni ya kazi. Beba, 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 beba. Beba, beba, wikendi ya kazi wewe. Wikendi ya kazi. Wikendi ya kazi. Zima na Washe. From 1st August, upgrade to the brand new Super Plus package to enjoy all the Premier League action na much more. Go TV. Love it. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Nĩ ngatho mũno mwĩroreri nĩ ũndũ wa gũikara mũtambo-inĩ. Tũthiĩ thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ rĩa mohoro matũra-inĩ. Mũnini wa president Rigathĩ Gachagua augĩte we na president William Ruto matirĩ na mahinda ma gũkorwo mĩario-inĩ ya ũiguano ĩrĩa ĩkambĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ kiumia gĩũkĩte nyũmba-inĩ ya Bomas gũkũ Nairobi, akiuga mĩario ĩno ĩrĩ na atongoria arĩa maratwarithia na mbere na nĩ makamamenyithia ũrĩa makaiguithanĩria angĩkorwo nĩ hagakorwo na ũndũ ũkũiguithanĩrio. Rigathĩ oigĩte mwena wa thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ugĩte matigũkorwo na ngeithio ciothe na mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja Raila Odinga. Thutha wa thirikari na ngwatanĩro ya Azimio la Umoja kũiguithanĩria kũgĩa na mĩario ya ũiguano ĩgiĩ mateta marĩa Azimio makoretwo makĩgweta na kũrĩa mĩario ĩno yambĩrĩirie nyũmba-inĩ ya Bomas, mĩena ĩno yerĩ nĩ yugĩte megũkorwo makĩarĩrĩria maũndũ marĩa marahutia Akenya no ti maũndũ ma kũguna andũ kĩũmbe. Na munini wa president Rigathi Gachagua akiaria ũmũthĩ arĩ mwena wa Nandi nĩ ateterithĩtie we na president matirĩ na thĩna na mĩario ĩno gũthiĩ na mbere, no mũrũgamo wao nĩ atĩ hatirĩ na ngeithi o ciothe ikũhanĩka gatagatĩ kao na mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga. Rigathi akiuga angĩkorwo nĩ hagakorwo na ũndũ wa kũiguithanĩria nĩ makamenyithio. Mimi sina nafasi ya kwenda mazungumzo, rais hana nafasi ya kwenda mazungumzo. Sasa wabunge wako pale, ile watakubaliana watuambie kama iko kitu ya kukubaliana. Si uchaguzi iliisha? Again, mambo ya handshake, nusu mkate, hiyo ni mambo ambayo hayawezekani. Hiyo ni ndoto ya mchana. It's not possible. Sababu hawa watu wamezoea vibaya. Kutoa fujo wanaitwa. Mĩario ya munini wa president ĩkĩnyitwo mbaru nĩ atongoria arĩa mauma nake Nandi, minista wa barabara na ũkui Kipchumba Murkomen na seneta wa Nandi Samson Cherargei makiuga hatirĩ na bata wa mĩario na nĩ kĩgĩna kĩa mũingĩ kĩranangwo Bomas, kuona Azimio nĩ manĩrĩire matirenda ngeithi o ciothe cia ũiguano na president William Ruto. Niliambia Kimani Ichung'wa kabla hamjaanza agenda, wacha hii watu watangaze ya pili. Ya kwanza washasema hawataki nusu mkate. Sasa watangaze ya pili kwamba hawataki vita. Hiyo ya pili tu ikiisha, tik. Hii watu wanakunywa chai ya kina Ichung'wa, sijui ya kina Kalonzo. Hiyo chai na mandazi wanakunywa Bomas, wanaharibu pesa yetu. Hakuna haja ya hii mazungumzo. Ama nyinyi mnataka handshake? Na ciĩgiĩ thirikari gũthiĩ na mbere gũteithĩrĩria arĩmi, Rigathĩ nĩanĩrĩire atĩ kiumia tũrorete nĩ gũgũkorwo na ikereka rĩa kerĩ rĩa arĩmi kwĩyandĩkithia mũbango-inĩ wa thirikari wa kwamũkĩra fertilizer, na ũguo icigo-inĩ iria atongoria makoretwo makĩnegena atĩ andũ ao mationire fertilizer onao makeyumĩria kwĩyandĩkithia. Mimi nataka kuambia hao viongozi ya Nyanza, hakuna makosa mmefanya, nyinyi ndio mlipotosha watu wenu. Wiki ijao tunatangaza another program. Sasa muambie watu wenu wawachane na mambo ya maandamano, wawachane na mambo ya sufuria kwa kichwa, waende wajiandikishe, wachukue fertilizer, waende kwa shamba. Rigathi akiuga nĩ maranĩirie na president na thirikari ĩrĩ na mũbango wa kũiga keheri-inĩ kĩgĩna gĩa kũgũrĩra arĩmi mbembe kuona nĩ hĩndĩ mbembe iragethwo, na mũbango-inĩ ũyũ arĩmi makarĩhagwo mbeca ciao ihinda-inĩ rĩa mathaa 48. No na gũtuĩka Cherargei nĩ ekugĩte ikũnia rĩa mbembe arĩmi makagũragĩrwo na ciringi 7,000, Rigathi augĩte ũndũ ũyũ ndũngĩhotekeka. Na ciĩgiĩ kũrũmbũiya andũ akũrũ, Rigathi augĩte harĩ ciumia 2 ciũkĩte nĩ gũgũkorwo na ikereka rĩngĩ rĩa kwandĩkithia andũ arĩa makinyĩtie mĩaka 70 mũbango-inĩ wa Inua Jamii, agĩtĩtĩrithia atĩ mbeca cia akũrũ itirĩceragĩrwo gũkũ akĩririkania atongoria gũtungatĩra mũingĩ ũrĩa wamathurire. Na thutha wa president gũtiriha icera rĩake gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, Rigathi augĩte nĩ megũkorwo magĩcera icigo-inĩ ciothe cia bũrũri. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ. Akenya arĩa mahutirio nĩ mũtino wa bomu ĩrĩa yatuthũkire ũbarũthi-inĩ wa bũrũri wa Amerika gũkũ Nairobi mwaka-inĩ wa 1998 no mathiĩte na mbere na kũmatha kĩhoto rĩu makĩenda gũkinyĩrwo kana gũkinyĩrio marĩhi mao ta ũrĩa makoretwo metereire kwa ihinda rĩa mĩaka 25. Gĩikaro-inĩ kĩa ũmũthĩ ciũria nĩ ciĩyumĩririe cia kũrĩa ciringi birioni 6 iria ciĩrĩkanaga nĩ ciarekereirio nĩ thirikari ya Amerika mwaka-inĩ wa 1998 ciathire kũrĩa arĩa mahutirio matarĩirie atĩ matiamũkĩrire ona ciringi. Nĩ gĩikaro kĩrĩa kĩharĩirio thikũ ya kerĩ kĩrũmanĩrĩrio kũrĩa kamĩtĩ ya mwanya mbunge-inĩ ya Senate ĩrĩa ĩrarũmanĩrĩra na marĩhi ma arĩa mahutirio nĩ tharĩkĩra ya ũbarũthi wa Amerika gũkũ Nairobi mwaka-inĩ wa 1998 ĩthiĩte na mbere na kũmatha nja ya ũrĩa Kenya aya magakinyĩrio kĩhoto kĩao. Ministry for Trade. Gĩikaro-inĩ gĩkĩ mawakiri ya arĩa mahutirio nĩ mũtino ũyũ nĩ matarĩrie thabarĩ ndaya ĩrĩa makoretwo makĩrũmanĩrĩra na ndeto ĩno rĩu Akenya aya magĩeterera marĩhi maya kwa ihinda rĩa mĩaka 25. The fund was created in 2014 for the benefit not just of American victims, but of all victims of attacks on the United States. So there's a definition in the fund's legislation. It says eligible claimants are U.S. persons. U.S. person doesn't mean U.S. citizen. It doesn't mean U.S. green card holder. What it means is any person anywhere in the world who was the victim of a terrorist attack that was directed against the United States. We are not asking for much from America. We are only asking the Americans to do an amendment to the law, to this fund that should be compensating you. Matongoretio nĩ wakiri Philip Musolino, mawakiri aya nĩ marahũrire ciũria na nganja rĩu makiuga mũthia-inĩ wa mwaka wa 1998 thirikari ya Amerika nĩ yahĩtũkirie kĩgĩna kĩa dora mirioni 43 iria ũmũthĩ ũyũ ingĩtarĩka ta ciringi bilioni 6.1 cia gũkũ bũrũri-inĩ iria ciagĩrĩire kũrĩha arĩa othe mahutirio, no nginyagia ũmũthĩ ũyũ gũtirĩ ũĩ kũrĩa kĩgĩna gĩkĩ gĩathire. I heard in the US press that the Kenyans were being compensated $43 million and that this was just the beginning. I was laughed at, literally laughed at, and told, oh, we're not giving them that money. Do you know how many tribes there are in Kenya? If we gave the money to the Kenyans, they would be carving each other up. Kũringana na mawakiri aya ũndũ ũmwe na arĩa mahutirio nĩ mũtino ũyũ, kĩgĩna kĩrĩa gĩakinyĩire thirikari ya Kenya ihinda-inĩ rĩu kĩahũthĩkire gwaka werũ manyũmba ma thirikari na barabara iria ciahutirio, gũkũ andũ arĩa mahutirio magĩtigwo gũtarĩ kĩndũ mamũkĩrire. We have had it rough. Our children, some of them stopped going to school because you had to balance, because you don't have those funds to make everyone go to college. Akenya arĩa mahutirio nĩ mũtino ũyũ makoneka nginyagia ũmũthĩ ta andũ matarĩ mahona nguraro cia ngoro, aingĩ magĩtara mathĩna marĩa magereire kumana na ũndũ ũyũ. The people who worked with the embassy, the widows who their husbands worked with the embassy, they were compensated by the Americans. But as Kenyans, the other Kenyans, up to now, we haven't been compensated by anyone. We have never received a dime from the American government. Matongoretio nĩ Douglas Sidiano ũrĩa worire maitho mũtino-inĩ ũyũ. Akenya aya nĩmatarĩirie ũrĩa mũtũrĩre wao wacenjirie kumana na ndũgamano gatagatĩ ga itoi na thirikari ya Amerika, rĩu makiuga o matũngirio mbara ĩtamakoniĩ. Now Joe Biden is the president of America. Does he still remember my handshake with him? Does he still remember that we Kenyans are suffering? Does he still remember that we have widows, orphans, those who survived, those who were injured? Handunia Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Batarũ wa Mwangi. Ũcio nĩ ũhoro wĩna kĩeha na tũgũkĩhoka atĩ mũthia mũthia andũ aya nĩ marĩhota kwamũkĩra kĩhoto kĩao na makĩamũkĩre mbeca icio angĩkorwo nĩ ciakĩrutirwo. Reke rĩu twambe tũhũgũkĩre mathako-inĩ oro hanini, na nĩ atĩ mũthaki Angela Okutoyi nĩ ateteire ngoga yake ya Kenya Open Singles thutha wa kũhota Shana Mao kana Shana Mao kuma bũrũri-inĩ wa Tanzania na seti 2 gwa gĩbũgũ thĩinĩ wa nditimũrano cia mũthako wa tennis iria igũthakagĩrwo kĩharo-inĩ kĩa Nairobi Club ũmũthĩ. Okutoyi ũrĩa ũrahotire ngerenwa ya thĩ gĩikaro-inĩ kĩa kana gĩkĩro-inĩ kĩa W15 Monastir ciumia 2 hetũku arĩkirie atarĩ kana arĩkirie atarĩ mũhote thĩinĩ wa mbĩtĩka ici na ũguo gũthiĩ na mbere na kuonania ũhoti wake mũthako-inĩ wa tennis gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Riboti ĩyo ya mĩthako nĩyo yamba gũtũkinyithĩria mũthia mohoro matũra-inĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, no no tũrathiĩ na mbere na gwĩthagathaga nĩ ũndũ wa mũtambũrũko mũgima wa riboti icio hamwe na ingĩ iria tũrathiĩ na mbere na gũthagathaga thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro ciahanda thaa 3, na no niĩ ngũkorwo ngĩgũthomera. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri na tuma na Wagaki wa Mũthoni arĩ mũthathaũri na njĩra ya ciĩko. Tũcemanie wona ciahanda thaa 3. Kameme TV, mũthĩgi wa